Nyonjoro nduranyua nyua biũ nyonjoro nyua biũ ngĩkũgũrĩire indo ndirendege nĩkĩ ino yothe tunyuĩte aca nyua biũ nyua biũ ndenda rĩo tuoe namba ya Madam ĩyo nĩ oke mũbango komothe mwajĩciria atĩa nyua thimũ wĩigire kũ thimũ yendaga ĩkaigwo rĩrĩ haha thĩ nĩgetha rĩrĩ ũkahota kũnyua biũ mĩige haha nyua biũ nĩ anyue inyuĩ no mũranyua no tũranyua ndũkuongerera ũkorwo wĩ mũrata witũ mũno no mũthĩ ndaga kũinũka nayo ndiũĩ etha ĩtwo Madam ĩyo hatirĩ Madam aca etha Madam ona ĩyo hatirĩ etha hatirĩ Anita ona ĩyo hatirĩ tamwĩtaga we atĩrĩrĩ athuri aya meciania ndĩ waira nĩkĩ ndokĩte Nairobi kwĩ mũtitũ niko nimeonea 17 hau 18 ngai ndĩmũcĩvĩte Karen Nyamu mwethe Madam hiyo namba hamtaipata sasa tiyo tũgwethaga hatirĩ namba ta ĩyo tũgwethaga no tũkĩwende namba ya mũndũ waku na ndarigwo mũthĩ mũrangũrĩra njohi atĩa no tũgethe namba gĩtige kũnyua inũka uma mũtikamĩona gĩkĩ kĩnyua atĩa na we nĩngwĩrire ũrore marĩtwa make tũtũ tũthuri tũcebaga inũka tũtũ tũthuri tũcebaga webe aca hatirĩ kĩndũ ũngĩnyua haha tũtoete namba nĩ atĩa we thutha wa Mbote Njogu gũkorwo akĩrũĩra Madam Anne wa Nyonjoro na njĩra nene na kũmũrũmĩrĩra o harĩa hothe athiĩ rĩu Madam Anne nĩarĩkĩtie gũtua matua make na gũ-propose kũrĩ Nyonjoro mbere ya arata ake na kuga atĩ we ekũhikĩra Nyonjoro in the rest of her life na oho kuga atĩ we no gĩkuũ ĩkamatigithania. Take a look on how she proposed to him live in front of her friends. Unajua karibu nisema hizi ni stories za Kanairo. Lakini hizi ni stories za Thika. Mazetu munagongeana sana. Munaomba tu. Nyacharo. Kai. Noka. Ndoka. Tavo higa maitho. Higa maitho ndina surprise yako. Ndĩndaga maũndũ maya niĩ. Ndikwĩrire ũke nĩgetha hena kĩndũ nyuma nakĩo gĩaku. Ndahinga. Na rĩu itanakũhe ngwendaga gũgũcokeria ngatho. Hingũre. Aca mbotige. Tondũ nĩ ũnjĩkĩte mega. You know? Na rĩrĩa ndagwĩtire ũthambirie gũkũ rĩ nĩ ũthambagia biũ. Ũgathera. Nĩ ũthambagia biũ ũrĩa ndakwĩra ũthambia ũgathambia. Hingũre ma. Rĩu rĩ, I don't know if you're ready. Ndĩ ready. Nĩkĩheo wĩna kĩo. Surprise! Hingũre. Nĩkĩ? Nguhanĩtia rĩu gaka ũhũthĩrĩte mbeca ta cigana? Nawe njojo. Ngiri 15 ndonire gabica gaka rĩrĩ. Mbũri ithatũ. Ndonire gabica gaka kĩrĩa-inĩ yaku ya kĩondo tas kĩrĩa. Online nĩ njikagio kũrĩ mwana ciakwa. Ndĩrona atĩrĩrĩ. Ai nĩ gathaka ndĩrona areke ngũcabithĩrie. Nĩ surprise nako. Nĩ ũndũ rĩu mwaka ũyũ ũrĩa ũhana rĩ tũkĩona rĩu ũrĩa tũgũgĩtwarana. Ngiri 15 na ĩkorwo ndũranengerio ciĩka cikĩakena. Kũrĩ kĩega. Wanjĩria atĩrĩrĩ. Wanjĩrire
Sorry. Wanjĩrie mũthuri wa I mean baba wa kana gaku rĩ akoragwo kũ? Kaĩ nĩ agũthirwo nĩ rori. No nĩ kĩrori kĩa mũgũthire. Marigiti. No sawa. Rĩu ĩno nĩ ũgũgĩcuria hau rĩrĩ. 15. Hau ikaraga hau nja. Nĩ kega. Kabaki. Oca gũkaiga wega. Ĩno ti mbaũ rĩu mũndũ ĩno rĩu rĩ akĩigaga wega ndũgakĩgũthithanie ũguo na nĩguo you know ukiri muthaka 15. Reke rĩrĩ Le. Ke ngũrehere cai nĩguo? Ndehe cai.